Nega muno ni undu wa guthina mbere gwikarania na ithuĩ urathina mbere na kwirera Inoro rucine ni yakinya kahinda ka ndereti itu ya muthenya wa umuthi muthenya wa Jumatatu tuko tukirora micii itu no muthi tuko tukirora maundu matiganite megie uhoro wa mucii na thiini wa studio na mugeni kuma kuria kundu gwitwo kanitha wa Deliverance wa Kigaa ni kuria Gatundu South etagwo Reverend Ihenya kwana tia Reverend Ihenya niko wega muno kirogo wa githiji na ndaka tondu wa gukuona ringi na ona kuona uria mwathani agwikite na tukera Ngai ni wega ni jitu tucemanitie magongona indi tondu tucemanagia na magongona nyona ni wendete aini ni wendete andu aria ni unyitanagira na andu muno no tutiote kuona na tondu wa maundu magitiganite megie murimo wa covid maundu no mokire magirituha andu makiro maikare mehingeire na no wega gwathikira protocol cia thirikari na Ministry of Health uria ratwatha twike na tweka uguo koguo nikio turanitwo uguo ni tugucoka no tondu murimo no guthira na turaga ri reke nyambe nguhe kanya wambe ugeithie muikari wa kuria Gatundu South ni ngwe mahinda maya geithie andu akuria gwitu Gatundu South na especially mwena wa itura njendete muno ritagwo Kigaa village ko ni kujiaritwo ni kuondereirwo na ni kuo ndungataga na njendete andu acio muno njoke ndute pole cia macakaya kwi family ya mutumia wetagwo nyina wa Kamau ni neighbor witu ni agurugite koguo njuge family cia cia macakaya cikinyire nyumba yo yothe ya nyina wa Kamau na mathiko ni muthenya wa Thursday na Ngai amuhurukie wega na ni wiriga ko lose your dad twahurukirie my dad November last year ni atutigire na Ngai na ithite wega gitumagiriria na tukimwihokaga muno ni wega muno urathi na mbere na kwirera tafarire no na tuko tukirora maundu megie uhoro wa micii kuma ati ciana ni hingite thukuru na igukoro thukuru kahinda karaya igukoro mucii kahinda karaya kanitha ni hingite tigukoro tukiona ciana citu kana ciana citu gerie kanitha ginya Sunday school kana brigade ni tondu wa kanitha ni hinge kile citu tukikarana na cia kile no horo na kuhikuru ya higa thukuru kihinda kiria na makire na incidents ye kire cia horo wa ikujia jina kwini ocean shokete na to hetu tuketa adu wa bushi ana na teu mere wa ma ni mego dunia na to na aitu ni gida to ni gidingi wa tora edu maringo ma ko na chikuo especially ile kana itatuto mushi kideo kwa makabogi ni matugerete aile tumedi tola choke ile tuya ona chena shito chake na adu maswa fa na libreto fa ko doshi yo psychological pia ni na fit na some responsibility na ni da torugina na mawira no horoma hekenya hekina goki na jere badu hekina jekiodo ndio ko kaire tukale kamwe no ria na kaire tukale kamwe no ria na kuri gatira kinyanirie wega gukire gukoro geka young mother ingine ka young mother na tikuhikite ige omushi riu ukona stress ni iroka na depression ni shiroka na riu ninge kanitho gacoka kahingo kundu kuria airetu na anake mathiaga amwe mathia brigade aria angine mathiaga kwa youth angine mathiaga Sunday school magakora mwarimu na murutani ukumariria na kamwera guikaragwo na guthiaga o na kuria gutai na mwihoko makero it is possible ni guthii na mbere riu nginya ku ni kuhinge ko urakora riu kwina mathina maingi muciari na stress ciake wa muthuri
mutumia ena stress ciake mena kana kao kararikiria iti kena stress ciako mena kamwana kao karetwo muthe handu na menyumba imwe nako kena stress ciao riu muituriro ucio wothe wa stress wacamania hwaini andu acio othe macamania hwaini ni urakiona ni kingiripuka koguo ukona kwina mathina maingi muno maracamania hwaini riu Ngai atangiuka tuteithie na ungai wake na atuonie guthii na mbere na niguo njiraga aciari undu uria mwega muno hindi ria twona twi tunini o haria wa mbere kuonia ciana kuhoya na kumonia kwenda Ngai na kumonia gwitigira Ngai nigetha hindi ria ciana ciambia kwambatari hindi ria mangigwitia kindu wage kumahe kana ore mwori Ngai uria wamaheire ri ni ari maheaga tondu wamonirie uhoro wa Ngai ni mari hota kuhoya Ngai ni mari hota gwicariria Ngai wao o mariki koguo kwina stress nyingi muno irari to depression na niguo raiga ukona riu ciana riu ni cirathie kuria kwina wifi ndaenda kwaria muciari na ndaenda kwaria baba wao eka bedroom ine gake imagine muciari ni akiluzete andu ao ni ndu wa gikuo ena stress na ta common nitha mutaru ndo ahotire common baba wanyu ria kwina covid haya no afutwo wira kana ngo ni kanitha ndura gutira handu ha guthika kanitha to ni kuhinge ona wewe na mang'uri na mutumia kwena mang'uri aciari aku mena mang'uri neighbors yaku mena mang'uri na ciana ciana mang'uri tugikarania atia riu thina uria wi hoi riu andu acio othe ni arakaru he mundu oigire atiriri a hungry man is an angry man as it angry man koguo andu aya othe riu me haha ni avutwo wira he is hungry man ni muhutu aruta wira mukawa ni muhinge ni muhutu auta kirafu ni muhinge ni muhutu ni muhunjia ringi andikitwo ni kanitha ni muhinge ni muhutu mundu ucio ri ni atuika mundu murakaru ne mucii tondu angry he is angry mundu ucio riu ningi ni acongiha muno riu wethe waga kanyamu wahuririo rukungu niguo kuhana no atuika mundu mucongi riu ginya riu andu makona atiriri we nduri mwega kindu gicongi ti kiega gutire mundu raturaktwo ni kindu gicongi riu ukona horo wa kwaga kurakara na gukorwo utari attractive wewe mucii riu value ciambia kwaga hau riu na nikio raigwa riu ginya njuragano demagano uhoro wa kwira mundu riu twe ndirenda you are not my like you are not of my class andu aya magakorwo mena mathina maingi muno koguo ni no hoye ona andu aria counselors kugie na mobile counselors andu mangihota guthie ta micii-ini makariria thuri makariria tumia makariria ciana tondu andu othe ni marenda counseling in fact twi thiini wa session iria andu marenda go cancel tondu tiga covid andu ni marwarite mirimu ya meciria ndirathie na bara uguo na ngari ugithie barabara ugakora mutumia arahituka bara uguo kana muthuri arahituka bara uguo ugeciria ni araigua murimu wa ngari na ndukuhura honi nigetha ndukamumakie no ndaraigua ngari tondu meciria make hau bara akihituka uguo me kilomita 8 ni mataranio ni gitaranio ndire na gia kuria ndire wira ciana ciakwa cie mucie good uhoro kanitha ciana itingithi kanitha tha ici exactly ciana rimwe aciari mahitha ciana kanitha-ini kana ciana ciaku ithie youth kana ithie brigade kana ithie Sunday school kundu igutinda kanitha-ini ci kuna mwarimu wa kanitha gutira kumatie thie matie twaro handu magathake gutina gwa guthakira uhoro cio handu guikara matari na handu maria iturura na matara na ciana itaranoga ri ni ukoragwo na effect gwa kinya hwaini maundu macio mena mathina maingi muno especially gwa kinya hwaini tondu mundu uyu atinda muturire wa macindano ma meciria especially juge horo wa ta muthuri abagia gutengerio ni maundu rucini ukaumira uguo rucini ugakora anake mwathomaga nao uria mareka na uria marathie na uria maraikara gutengerio hau uguo ni meciria uhoro ucio uririkirie nginya hwaini tondu ino kotarira kindu mwana nake ni gokira rucini mundu uramenyete kuya college guthie cukuru ekete homework ciothe akarikia ndu riu areka kauni na guthie kuria social gathering mwana cio ya uci mundu uno eciria ukira mareka ati ona nogete ugume ri ena njira yake ya riuro na kwa marorira ri urakora ni orira thimu-ini laptop-ini ni orira social media
mutumia akigatirire tuga kwa kuna thimu yake arari na mundu ya America arari na mundu UK ngitiratia geti ona keri ni mwe no biye bedroom yake na thimu yake drama kile mujia ni mwage gatirire kaire tuga thini wa Facebook na rata ngithano kaire tuga form 3 and friends they were yake mara Instagram TikTok au doshi mote ndio condition ile hiyo yana shito ile bedroom wa kiki mara toka is not about nyashi sana yetu na shio ulio wewe kama ukarota ukira video ni muri kwa mwana wako no kira tweet kino they have a lot wakuru no meta they have Ndire kule online ile tutaka control kia radi na kia arena na ona bodo na jira ya mechi ni mato manena nya exactly yes na mono control na capacity na mono ya energy to mu tu kana mwanyo mu dara atira yako na drama kwa wifi ile yake kwigaga ari ya to energy na hinya muri muno na alafu umenye aige baretu ni agima ona kaga tutu ana ni mugima yes ni amia kararia nake agisi ni muno kararia nake mali ndio tatu na tunini ya to nini hadi akaria ni mugima yes maki no no tu no si harusi si potentiality akiona kule tu aromaga watu tukana kushika kuo na lezo kwa pi wado malezo ya gere ka huru umyo de ka nige region level ile ya na hinyoshi yote ile kurwa ulize kwa muka vira mwana udike nego thoma gaishiru emushia horerete ahurukite na energy nyingi muno koguo na kindu nduri gitarashirina atiriri kwina muhindi gaishiru na shukuru higi na ciana ci muci ayekwe na mwana wake amwikagira ngari thiini wa haria mendagiria mabati thiini wa haria mendagiria bookshop mafuku thiini wa mukawa uria makoragwo naguo magathie na ciana ciake hau nimegwira makiruta mawira ona ciana cikona mawira maria aciari mararuta hwaini makinuka ringi makainukania me hamwe andu acio mari anogu othe makorania biashara ya tindatia twatinda tugika atia othe hinya uria ungiuma hinya wasted kana ungihuthirirwo uru ukorwo he kundu kuthire na ndocio meno hwaini othe na mwana wekaga ayikutundu ayuru akota mumare na shirane ligi ni mwana ke form 4 nege na wina ngari negera mwana ngari yakuregia gukue mwena mwe hamwe nake kana muthie nake uguo arute wira mugioka hwaini mukoro muri andu anogu na at least kwi maundu mwalikia kwa chief haya heka undu gwenda twarie tondu kurikiria turarikiria matha maitu matima maingio muthina na ngugwita muthenya ungi tondu ndira twaririe uhoro wa mundurume wa kiriu na kanitha uhoro wa marakarari ni twawuritie na anu wa muratha kiumia githiru na gukioneka kwina marakara maingi ta twagweta njira iria huthu cia kunina marakara he muthuri na mutumia mundu na mwendwa wake tondu gathiti yo muthe yatwira ikuiria nyingi ironekana nethi muno kuragwo ni mundu wana kuria nja ni mundu uria muikaranagia kana muoyaine ukira mugikuyu
Yes, in fact uguo iga Njoroge ucio ni uhoro wa ma. He mundu igire atiriri, he who loves most hurts most. Mundu uria wendete muno niwe mundu uria uiguaga agikuhati muno. Tariu njiraga andu ngiumagara na haha uthie thoko na guku gugicera thoko-ini ucamanie na mugurukio oguo anyuite bangi ciake agwite ngoma kana agwite kiundu undu ucio ndungitindanirira naguo. No mundu uria muikaraga nake agikwira kindu kiuru kana kwira gacwire kau wathondekwo ahana atia undu ucio ni ucinkaga muno tondu mundu ucio ni mwendaine. Koguo uria ngiuga atiri ni tondu wa maundu maria mekuona situation uri hana ri andu ingi ni marikara marakarite muno. No uria ngienda kwira especially couples andu aria mahikanitie nyumba citu tutige gucitua magoti. Igoti ni kuga atiriri maundu maria makurakaritie ri tiga guka kumasovira gwaku nyumba tondu thiini wa kona inya cia nyumba kuu muri ni mugukona maundu maumirira matiukuru memega tondu kiria gikuo ni riri it's a blame game. Tondu we uroria atiriri no ukuheaga ng'ombe mahuti na ukaiga atiriri nihe na ukaiga ng'ombe tihe mahuti na ndonire hindi imwe mutumia wiriga kuma gwake moranirie cumbi araiga atiriri muthuri aheo irio araiga atiriri nyina wa Njeri irio ici itire na cumbi nake ndiga ati cina cumbi itire cumbi cina cumbi thiini wa kuga cina cumbi na itire cumbi ri muthuri akarakara yani marakara agatuka provoked akiringa mutumia akiuga abu neiba magiuka korora ri ni haro tondu wa maundu maracirirwo thiini wa mucii. Koguo niguo nginde athuri na atumia angikorwo andu ni mekuhitania tondu wa anga na kuna makasiriko sana kwa jamii, sharia a neutral ground. Tani njugaga tauni hakwa ingirakara njuge ndarakara njiraga mwathani andeithie muno ndikae guthie mucii ucio nyumba iyo ndi murakaru igikora riera rucini ritiuma riera riega rucini ni ngeragia hwaini gutiga kinye ngingira nyumba iyo ndi murakaru ugwika atia tatuhe idea no kuruko rioka yaku no ituteithie kumenya uria turicovaga tumathina tumwe twa marakara. Ni uria njikaga ri ingigwo nyuma murakaru rucini na huruke nginya thaa 3 thaa 4 thaa 5 na marakara matiragwa wandika ka message gatiracokio na gatiracokio kaba njoe ni njoga thimu ndamio ngamihutia ngaiga ndimihure ka ndikamihure aya na mutungatiri ni ageragira tondu mathina tira tugeragira mutungatiri no ta andu aria angi a biashara na andu aria angi ona ukahinya thimu ukaigwa ni arira ukaigwa the other end ni yoyo ukaiga mwathani agocwo yoyo ri ukoria mundu atiriri ndi ha Kiambu Road kana muka wa fulani no uke agiga ni nguka ukamenya bas igongona ria mbere ni reka atia rega ni arua ni rietekirwo riu ukamwira riu aume mucii oke oka gukora handu mukawa-ini mwi mukawa riria muhurukitio uguo mwina masoja matari akurihwo hena mundu ranywa cai haria he mundu raria ngima haria hena wito rathi haria acio othe ni mabodyguard manyu na hindi yo mutumia ndangirugama kurume ndungirugama muhure ngundi ndungimugiriria hindi yo mukambia gucufu maundu maria mauma makwanyu kamwira ni nyumire rucini na ngiuma ndinona wi mundu uria ugukenete muno ta njira ni kigi gukurakaritie angietikira gukuhingurira ngoro ri hau mukwaria mwarie ndeka cigana ona kumbe ona undu uria ukungite rucini duma undu uma munene ona no tukwira kiundu gaconoka tondu hena andu haria exactly ndangeka kuya maya gukirie te nyumba ndangeka kahio guthece na ko tondu mwe handu ngirega guka gwika atia nituge ndamuhurira thimu ni arega guka hau kiuri ni kiuria kiega muno bwana Njoroge ungimuhurira thimu kana ringi umwite handu keheri-ini arege guka ni njiraga andu atiriri ku muikaraga nyumba iyo ti yanyu ugitangatha umuthi ugi atiriri mundu wothe acoke kwao mutumia ekuma hau athie kwao to ni ari kwao we ukuma hau uthie kwanyu tondu ni uri kwanyu andu aria mangitigwo nyumba iyo ni ciana ciaku tondu kuu ni kuo kwao uguo ni kuga atiriri nigetha tutige incidents ta iria mundu arathie gukana mucinga akuite ena muoroto wa guka kuraga mundu ri kaba utige kuinuka nyumba iyo tondu wi kwanyu ri oya ngari yaku kana woe matatu
ungimwita handu arege guka tiga kuinuka kuu wi murakaru inuka kwanyu kone hakuhi kana wambe uthie kwa murata nigetha uhe kindu gitagwo marakara time ya kuhorera njira yuka illustration yege ya soda ya Coca-Cola. Soda ya Coca-Cola ungimenyita uguo konyuma hanigia kuonia soda ya Coke ehinge eguneke ungimenyita uguo mithucathucio uguo ucoke eguneke uguo umeige umihe ndagika 5 kana 10 umihingure ndingiiteka no ungimikunura hindi wathucathuca hindi kwina ngahiha ungimikunura ungimithucathuca uguo ucoke woe upeno meke uguo nuthu yayo ni guitikaga tondu ndunamihe time ya gusettle gukul koguo niguo ingiuria andu aitu especially the young couples uhoro wa ku manage anger no uhoro wa kwamba gukuru undu ucio urakurakaria ona kaba ucomoke uguo murango-ini gwaku uguo wambe uthie uhuruke hau na kama na njoro na hauja uri thambutha igiri unywe cai na hauja marakara mambe macoke koguo undu uria mwega ni kwamba gutiga gutua nyumba citu magoti na hindi ria murambure manange mugo na mutumia muracokaniria ukaigua we no oya ruhi tondu ruo ruma hakuhi no waringa mutumia nake agira thitofu haria ri ondrama kana nirakana kana ina ndambi ukaigua aguikiria thitofu iria kanaga ri kuma haura nguci kambiriria bara kanene muno na matuiria kiria kiambiriirie ri ukwirwo niki mwacira ati dawa ya magego ya corrugate ri ndina hihinyo uri yagirirwo kuhinya muthuri ahihinyirie gatagati na mutumia o ihinyagirwo kuma akiambiriria gathi mindiritwo wega macio no mauma makosa tumakosa tumaringi tunini muno no riri gwiciria ngani wega riri kwaga kwina tumahitia tatwe tunini tondu kaundu karia kanduraga no korwo hari we hatire wira no hari ni everything rota kugweta kaundu ringi kengi horo wa mundu gutunguha na ringi ni njiga na irimu ria nyakondo na niguo mwiri wako hana no ringi ukaragia turu twigie gucinura andu aria atungu no ni ngona tari ni ureka atia tari ni urera ringi ukari horo wa andu aceke na ringi hana kamuti ugacu turu tutie kuhuthagia mundu tukamba tukamenya mundu niki athuire niki endete twatiga gucinura tondu twathoma ngatheti ni o muthu mamwe maundu ni insults nera kucinura neraria kiundu kiuru kia andu anyu kosa hau ni horu muno especially young couples hideria ni fakti ugu ne waiga wega uhoro wa kwaria uhoro wa andu anyu na njira njuru tira njira njuru njiraga mutumia atiriri thaici we ni uhikanitie na wina family yes mutumia waku we mwene kwao we nduikaine mundu uria utumaga umenyekane kwao ni mutumia waku niwe wagiriirwo guthiaga mugithie kwao oete billboard nene ta iria cia ku advertise Coca-Cola kindu kinene kia advertisement mutumia niwe wagiriirwo ni guku advertise kwao athiige atiri mutumia muthuri wakwa uyu etagwo Njoroge wa Githiji ahana ni murata wakwa atume nginya mamu wao amenye wewe u amenye brother ciake cimenye wiu sister ciake cimenye wewe na kuo kwanyu ri the same mutumia ndagiuka kwi advertise kwanyu wewe mudrume ri niwe wagiriirwo kubia that responsibility brother ciaku sister ciaku maito wanyu fafa wanyu leke mamenye mutumia waku no kugerera kwi we ukwe bao nene ya ku advertise mutumia waku no ungihithaga uguo gathie ugagoya ngari yaku ugatengera kwi mama wakinyira ni maito wanyu ati undu wa mbere wa kwaria ni kwaria uru wa mutumia waku ati ona nyina wangania hana dinaria hwae ona ngui cidana hurira bura uguo wa era aciari aku uhoro wa mutumia waku uguo niguo mari muonaga hana no uguo niguo mari muoyaga ona ngiuka na kigucera ono kena shopping ya nate ya nakumati na taskis ona nyingi atia uguo wewe mwanake werire aciari aku uhoro wa mutumia waku uguo niguo mari muoyaga hana the same mwena uri ungi uria mutumia eraga aciari ake horo wa muthuri wake uguo niguo mamukuaga ahana na nikio rona riu kisa nyingi irahanika na I'm so sorry ni tondu andu aria maroragana na marahurana muno koguo ko Ngai atuteithia
tutuike good ambassadors. Mutumia wakwa tuike ambassadors wakwa kwao na ni nduike ambassadors wake gwito nigetha uria ndihota kwendia kumwendia uguo niguo arioyagwa nikio rona nginya muthuri akuo sometimes mutumia wake akaigatwo ona ciana ciake ikaigatwo andu akwa muci matiramutambura kwa muthuri tondu riri ndresi matiriri mundu makiona mwendwa wake ri andu matimui ona andu matinjui yes koguo ri ni uria nguma kiria ngupatrie kana kiria uria ngutwara mutumia wakwa kuri andu ituri ni gutuma mamoiyukie kana ingehera mamugie exactly na ndirai na kesi guku tauni Nairobi ni kwi maundu maingi urakora muiritu ni ahikire ahikirio ni mundu mokire walikutana tao makihikania yes mena ciana icio ithatu na muiritu ndoe kwa mwanake na ti kundu guthiago na ndege na ti kundu ngithie ati mathaa manana no maturaga Nairobi o haka Wangware kana ha Githurai niho maikaraga magaciara ciana cietagwo Bon City Bon Town maikaraga tauni ciana igakinya nginya iti matire mathie kwa muthuri tondu ona mutumia no uga atiriri nie gicagi ndiguthie waiga tu gicagi ndugutwarwo muthuri no ambia gugutwara gicagi akaria gutwa na ringi uguthia gucera ugacoka ukona muthuri ucio rent ni arega kuriheka mweri umwe mweri iri oraga agacoka broti yo ingi na hau thutha akehera broti imwe igiri ithatu na hau thutha ngathi eheretera mini riu we wina ciana ithatu ciiti kwa muthuri ndui ugatigwo uria uiguaga andu makiuga atiri ni atigwo matawa-ini watigwo na ciana ithatu kwa muthuri ndui ndwendire kumenya ona ake ndakwendirie kwanyu uhoro ucio karehe thina muno koguo ni wega uguo turiga atiriri muthuri kuonanagia mutumia wake kwao na kumwadvertise kwao nigetha ona agikorwo atari kuoi andu ao ni mamui na cases nyingi atumia matiramenyekana tondu muthuri we mwene ndamumenyithanirie kwa andu ao thank you muno riu he mundu anjira nguria kiuria tondu etagwo Ann ya andu aria riri utangiuma na story mutumia nituge na ne either gender akora muthuri ndararuta story gutiri kaundu akaiga mwariririe ndari kaundu akaiga we ni uratia kumuria watire wega ukuhana atia no muthuri smart thank you uguo ndari hindi akaimanaga story kana ndari kindu muraririria na ni mwahikania na mwe nyumba na nona ria kwina mathina maingi micii story ori njega muno bora Njoroge nona atumia toria anu wa murathaigaga na ageithika muno hari ari ladies are very sharp na he undu Bishop JJ igire handu na ndaunyitire muno no horo cio wa story uhoro ucio wa story ni mwega muno no 90% ya atumia ungiinuka hwaini ndagikuhe story kuria tinda uria tinda agika na kuria uma na uria gwikaga akiraga ki etagirira we woka we watinda ngirogo ni na macuma watinda ngari ithukite watinda ugitegania na kanju riu we woka riu umuhe story ugoka ukambiriria story ukahera story we agathikiriria na ndegukwira we story yake bas after 2 weeks no karia story ingi akwira atiriri na ithe ndwanjirire wari kwa Inoro Mwaina Njoroge wa Githinji hindi na fulani ugacirithio na story o iyo weranite niki arume makiraga nikionaga arume riu makiraga thengi muno atiriri muthu ni menya wa Jumatatu kuri kiria turandikire no riu nitukoragwo na tabarira ya kimuri tukirikia hatu guthii studio iri ingi nigetha tukorwo na tabarira ya kimuri no muthu mundu gitwa ndiritwa ihura ena andu menao mwenorongi wa studio tuko tukintania nake thaka gatari kuraya nigetha turi maraririria ki tondu ifuru no uragithia na mbere niki umuthi nituracaria no kuihuria ithenya ria Chief Justice no alikana maraga ni utiga wira ndiko na jaji etagwo Juma Chitembwe ni korwa githurimwo ni etagwo vetting ni korwa kiurio ciuria onanie wagiriru wake thini wa gutuika jaji munene kana Chief Justice goko bururi ni tuko tukumenyithia macio mothe thutha kaira gatari kura no ngora bicio rona cia imwe kwa imwe ni kuma kuria kwa JSC kuria kwina kana horo cio wa kurio ciuria na mudororio wa mbere ni Chitembwe ni jaji onakene gukora kiuria macio kana ni rira kwehereria cira ari naguo wa gukora tene na manage no Chief Justice kule na
no age ko yishire ko kwa Muriega mwatida ndio na kagare kidogo ndo metali kana kana kwa dadito yes na mwire kwa ho hende wa kinya morie muriega mwatinda atia reke mambe makwe story makwire matinda uria magitinda ukatitoro riku ukabia we muthuri thithano na ngari ani ukira ngirire ndio ra na ira kumuni na gutiri no ko story ya makaru ya story ushoka tiri story dio ko ne ko atere ai story mwetire ya tiro ya matate mana ya nike marenda ocio kinya hariko kinya hau basi ile it is happening no way wa story sio todo yo kashikareko no ashimbi dirio na so kwa igirere mushirika kama ko tena papa wa do story uri na kama story it is no ga tigere no ga gogere go mo rume ne story no story yo area jita ga do tere mo da yo tuwe ko mai ni yo jesu do ga ya o yo tere ko ire ona academy tiga ibi tu una duri dunia no kina mema ruado o de kadia no bueno na no mo da kwa ya kumaiga no mu ya gina ni mle oruma Negi puno mutugati. Jesu ndo ya gashokari. Asha. Ikara gakuria hurukite. O etere iga o jetereire. Hinde yakagatere. Yes. Kuri kaundu ka muthuri. Timothe maugago. Asha timothe mothe marigago. Na muthuri wa riu niguo ena thina nginya arahurwo ni mutumia akahurwo ni ciana akahurwo ni society tondu maundu maku mothe ri memethaine mundu ahithe njoka kana kare no nginya gukorwo kwi undu muthuri oi itagwo wisdom he ugi wa muthuri oi andu othe moranie ciuria ri mokaga hari we kumuria atiri tugeretie tukaremwe urona atia very good yes ciumaga ku that's wisdom iheanagwo ni Ngai ucio ni ugi wa Ngai wa muthuri mundurume ni agirirwo andu othe macaria ajari no mago consult nikio nginya wonaga itura ini andu mari makiga atiri tatengera kwa itha wangania tondu hena kaundu unique nigetha Ngai akuhe ugi ucio ri urabatara gukorwo atia mwena Ngai ni murabatara gukorwo na relationship njega muno na Ngai wi mundu wa Ngai wi mundu muhoi wi mundu witigirite mehia relationship yaku na Ngai ikorwo njega tondu ndangikuhe ugi oro oguo yes ndangikuhe oro ugi oguo neguo yes ndakena muno mundu agikwenda agikuona atia Mr Reverend Ihenya okay nie ngoragwo kuria witu kiga kanithini wa Deliverance nikuo ndungataga na ndi office yakwa ruiro nie ndi muhuri wa biashara ni horaga biashara thini wa real estate koguo ni nyonekaga muno na mundu ngenda ndimuhe namba ciakwa cia thimu no ndiciheane ni 0725 731 468 yes asante sana thank you na no ndirigwita ringi tondu horo cio mundurume ndona wina kaundu kegi horo wa mundurume na mundurume gwikara ta mundurume exactly asante sana ucio tuma nake tago Reverend Benson wa Ihenya tukoragiririo horo wa kuramata mucii na gwicia ni wona uhoro wa gukorwo na
ataramu aingĩ na atarani aingĩ nĩ kũratuhe meciria mangĩ matiganu na marĩa tumenyerete. Hau nĩ tũgũtire tafara itu ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro Rũcinĩ. No ngamba gũthomera mohoro ma thaa 3 njoke ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha tũgotũkeranĩria na mũrũgĩtwo Ndiritu Ihũra na timu yake makĩrora ũrĩa bũrũri wĩikaire makĩria kĩũteti na kĩuchumi no tonga bũrũri harĩa ũkinyĩte thutha wa kahinda gatarĩ kũraya twambe tũikĩrie.